maundu tu tondu no we level yale iguru muno. Yeah, Judas was walking together with Christ. Yes, ari murutwo wake. Koguo ni amenyaga mithire yake yothe. Ndowe kiria kireri ndarikirie muthako. Plan ndi abangire wega no ndarikirie muthako. Ndonete the consequences cia amunyitithia. Ni angiambite akarangia na andu. Tari mundu uria wahinguriirwo ria kiria nigetha Jesu anyitwo ri. Wona mundu ucio nigetha Jesu eke atiri oho ariwe akohwo ri. He mundu wetagwo Barnabas. Ni mangiaritie. Yes. Amurie we wagutha mundu akua ri. Ni uriaga utuko ucio komaga uiguaga atia tondu mundu ucio akiriaka muici akamuragani ucio Barnabas ari muici nditigu we wa matunya ri uiguaga atia ndu iriku ri kukirikia mithako nigetha amenye akandirwa atia na ki na aftermath na ino arikia kunyitwo ri we aguikara atia no ndi agigwa mbere yake riu tondu anyitirwo ni aftershock. Yes, riu ndamenyete consequences na akimenya na guilt iria yokire. Yes, ati thi ngima nginya umuthi uyu ni tuthomaga ati ni aitire. Yes, kuite paguo kuhana ta Daudi. Wona githia uri okahikia mutumia ucio ati muthako no arika muthako karika tigotigera muthako nuthu ukihitaga. No nginya ukorwo na end game. He did not ndari asa no agikire wega kwita acha ekoragithia muthuri ucio niki agekioragithirio no ngiamuneanire omothe thiri ucio turari wa mehia ri ongeretwo no ongereaga muthenya ende kiwe mundu ucio negwo twathi iguru tumugeithie tumwire tiga niwe uyu muo tutingiawona. Adokiragio tunini. Of course, you'd be paying. Kala we hiyo kareherio hau. You would be paying. Yes. Ndokirora omwe. Wezi. Tutiare na mundu wari na hinya wa kumuneana. Atiari hatakiri. No na Judas ndari na hinya ucio. No kuria tu kwari kurathe. Ona kana na hinya ucio. Ni hangi andiketwo tene. Tondu nionete mawiko maria athiaga agikaga kuria mathiaga nake. Ndu wina cio hinya wa pesa kata ndungiwetigithia. Ndurajerete muthenya ungiona muthoni angethwo ni DCI mangikunengera kanyamu kega ni ukumuneana. Kaukete na iro gwika ate. Ugikigia muthoni ukio hala to ya. Kaukete na iro gwika ate ragithiti gwetha mbia.